Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ he Fridays igĩrĩ itararĩko cia mwaka mwerũ, na timu ĩno ya Inooro Rũcinĩ, the Inooro Rũcinĩ team makĩria ya mbĩtĩka nĩ ĩranyitĩrĩire ndio tũrarĩ kana ĩranyitĩrĩire gapati gakwa, tondũ nĩ ĩkoragwo ĩpati ya andũ othe tũrĩa atatũ ũguo tũkoragwo. Umuthi twina maundu ngi muno tuko tukiaririria na ni njui muno kuri andu matari maraigua he kaundu he kiwaru gitari kirehera kia thutha wa ngucanio cia thakirwo weekend ire rariho tondu kwari na mibira miritu muno no mubira uria wetereirwo muno ni bururi wothe na thi yothe handu ya ruma makiria andu aria marumagira mubira wa maguru yari gatagati ka timu ya Manchester United makithie gucera kiharo gitagwo Emirates kuria London guthaka na timu ya Arsenal. Uria gwathire ni tugukwira na mugura wa karu ni njui hau ni agutenderia mundu njui ndekwenda tutenderie muno ni mundu ugwitwo Festus Captain Lango, no nĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩmũria onire atĩa maũndũ macio na mangĩ maingĩ tũharĩrĩirie. Nĩ harĩ hothe ũrĩ timu ĩrĩa yothe ũcambikagĩra twĩre wewe wa timu ĩrĩkũ, na ngwenda kũigua timu yaku ya loko ya hau gĩcagi hanyu, timu yaku ya bũrũri ya Kenya na timu yaku ya Rũraya ya Ngeretha kana kũrĩa kũngĩ ũgĩsupportaga, nĩgetha tũkamenya wewe wa mwena ũrĩkũ na ũkoĩ wa timu ĩrĩkũ, nĩgetha tũkahota gũkĩmenya kana nĩ ũrarĩra kana ndũrarĩra. Atumia wona agĩkorwo mũthuri waku nĩ cambiki wa Arsenal, wona arakarĩte, please understand the situation. Mufira ni uko na emotions, tigo mugaga siasa. Mufira nginya mundu acenjagia. Timu iria anjirire nayo ekana ni akuaga nayo. Kiama no igua mundu arari wa guku ni arathire no mufira ndacenjagia. Kwa atia Festus. Good sawa pio. Good morning. Good morning. Kwa hana atia? Generally ni kwega. No ke mufira ti kwega. And why so? Asi ni wauga. No toria warikia kuga ri. Ni mufira ucio ndawiroreire kuria Tumaini. Tumaini ni kuria Karau. Wodi ni akanjuire niko kwari na mbĩtĩka cia governor mwena ucio cia wodi. Na ni kwari na andu mangire muno mufira ucio tari uranjia mundu wetagwo Waraga na muiritu wetagwo Julia ni timu ya Manchester United. Na ngucanio itanathako manjirire twahoto ithu tu ya Arsenal ri ngoka hande mageithie ndamageithia. But ngucanio no, I can say we were not in our best. United was the best in that match. Na ukirora ball possession I think we were better, but twagia kanya kana nitukulikiria nituciega tajira wali kanjuri handu hetagwo tondu kanjuri ndamena ndona haria Tumaini uthie thafa ukinya Sairinga utonye bata kirathimo ikuruke kanyirire wali ha ndona iria handu hetagwo Makuti good hari barabara-ini highway ugithie Karau ndamiona haya riu ni gwitwa serete uyu nake athia kweneja na darauga ako ni Makuti akiri Makuti ni nyumbani uguo ndera gwatire rwirwa Nyairoko tirwa huna kwanyu niguo ni kuraihu Nyairoko kwanyu Kaibaga ni Kaibaga ile town Kaibaga ni kakwina town ya Karau etiguo kana handu eto kapteni ona kapteni ndiho ni njoi fare murakirwo rami njeru ya guthi wiguru academy ndu gwitu ni mwena uyu wa mwena uyu wa kiwanja kira gituka gigwa kwa university ni ndakiona na kuri oguo kuru niko kwa mugure Makuti nayo haria mbere hauregwa Festus yonagira mubira ucio akiri mucidangi akioneire uru kuhana pia we ndio hana atia ndimwe kwero ati horo wa mwaka mweru ni mwega fiu thegiona niko nitirira asante sana, thank you very much and good to see you ndirakuonaga wikirite nginya jaze wiki ona era njega you had a very good week iyo admin atwirite atiriri ni horo ucio ru ni wikara ugo tukirikanagia andu aria angi kugwagira tondu ni hotani wakionekire thutha wa kugiginya na kundu gore to ndimwega mwiroreri na gacokia ngatho kuma ririga na rito nake kiumia githiru Friday na maundu maingĩ makihanikite thiini wa thĩ ya mathako mamwe mamo tuko tukitundukire na ndega cia kukimahutia haha na mareto ya gukorwo tukimahutia ntugutungana kuria tufa mathako-ini Inooro FM kana nginya rucio kwanduka rona guku thiini wa Inooro TV mbĩtĩka kana mathako-ini maitu thiini wa mohoro maitu magitiganite koguo kiumia ni kiega tugacokeria Ngai ngatho ni gutumenyerera na makiria muno makiria ta United ni undu wohotani ucio wa muthenya wa Jumapili thiru ni tugutira tugiteterithia hau ni Jumapili thiru yo na hebo ndira atiriri ati before na no kuhutia tondu tugucoka turikirie tukirekeria niguo turihutia mbĩtĩka cia Premier League ati game yo tanathakwo ri andu Arsenal mokite na kifua makiugaga Manchester agutho ithano ati murairuka na bao ikonia kana Manchester United makairuka na bao ikonia no tiguo gwagithire tugire nguca niyo gufunga no bao ithano na racia
tutiari Tukaterere mundo gitobugure turi horo wa age teaching tondu gwatuka alikuwa thakitwa mahenya ni bekwajia guherania miakari kurathie tondu ni tu Festus no akwire Nigeria ni makicogwo muno ati ni mahenanagia na Cameroon by the way ona he muthaki gwatuka aroneke wa miaka 16 aroneka miaka 47 no rega ni wa 16 niki kurathie Kenya na nikio kuona FIFA gucia ni ma introduce kanyamu keho getagwo wrist MRI magiko ni mara doubt uruhana muonekanire na uria maratathi ni mahana ri he kanyamu kangiriro na mara introduce gukuro mukigeria kumenya reality kana ukuru waku uria uhana ni uhana ni kana ni uraringina na uria maratathi maku marauga no nikieha tondu ni undu gucirio koretwo ku thini wa mathako matiganite riu haria tukihutitio muno guku bururi-ini ari thini wa kiama kia mahenya Athletics Kenya makiria macindano ma mbeu njithi aya turauga thi wa miaka 20 na thi wa miaka 18 athaki aria kana atengeri aria bururi uratuika urakihuthira muno makiria gatakati ga atengeri 60 aria marathuthuragio 20 ni manyitikanite ni mahenanirie thini wa mahenya macio uhoro wa miaka yao na umenya gikorwo ni wakorirwo gikihotana ngoga thini wa mahenya macio either ni World Championships kana ni mahenya magitaru kia Africa ni gukiuga we ugaikorwo ni utunyukithio WA kana World Athletics ni mekorwo makiruta makinya maria mugukorwo mugitacukirio no ruhoro uyu uri tukiwaragiriria ri kihumo na thina uyu kumaku tondu mwana agiuka thukuru gwiciria thiku ici system cia thukuru etagwo IMS kana etagwo atia iyo ni raingira na birth certificate kana the correct date cia mwana iria ciarirwo nacio iria guthii aendeleze tugo muturire wake mathomo-ini koguo gibande giake kana kira yetho gikauma na nohoro uria ukoretwo withini wa IMS no agikorwo ni ciugucoka cigarurukaniyo ri iragarurukanirio kuma mwana kiheo birth notification kana irauma igacoka igathi gwikirwo ukarabati baadaye tuona gatene nginya high school cia nege cokerio thukuru kona mwana acokerio maita maingi muno koguo gathiaga kurira thukuru gukira nginya nomo mwana nomo igakora mwana rigiagiririe kurikia form 4 na miaka 18 no araikara nginya na miaka hakuhi 20 nigetha timu nigetha mahuthire kiheo giake no reketopetwe Barnabas Korir ni murugamiriria mahenya uhoro wa mbeu njithi kwanja uhoro wa mbeu njithi na ku develop kana gukuria taranda ni warugamiriria thini wa AK ona thengia ukorwo warugamiriria mahenya guku Nairobi akiaria na ithue uhoro wigi uhoro cio wa cheating na no kihumo niha tuigua ria araenda kwaria na mathukuru na aciari na kiama kiao kia Athletics Kenya. So before even we touch the parent, we have to know who actually is the first contact outside the parents to this athlete. We have done a lot of investigation. We might not have written it. At least Kenya has done so much in finding out what has happened. We have worked very closely with all athletes. We know who is cheating. We have identified them. But I want to tell you that the main culprits in some of these cases comes from the teachers themselves, especially when it comes to school competitions in different formats. They want to cheat because they want to win by any means. So they approach the parents and explain to the parents that if this kid changes the date of birth from 20 to 18, they will compete and they win something, and then they tell them that, of course, when they win, there's a possibility that that kid will get something out of it. Ucio ni murugamiri wa mathako guku mwena wa Nairobi na ngucia ni ndono kirumirira ni he undu wa notice he ndono kwenda kugawirie Barnabas Korir ni kuga ndauga ate mostly uguo Eunice auga ri as much as ni undu urakuruhania ciari na arimu muno ni ngwiciria ingiorota arimu tondu arimu kaingi ni ukoraga mwana uri ukinyitie miaka ya kuhita na ndaheagwo kanya tondu mwarimu ucio nenda kwathojitwo no hotani ukona riu agikira mundu ukiritie miaka na tondu ni ndahurite mibira ya secondary hanini na ni nguheana example juga ni maundu mekikaga tondu ndi form 1 timu-ini ya cukuru itu ndakorire mundu ari cukuru ingi form 3 no arikirie form 4 ndi form 3 no nona angeingira ari form 3 so ni kaundu gekikaga muno tutingiorota aciari no tuorotire arimu yes na ni tondu thukuru ciendete na mathako ma secondary makome very competitive by the way na ni mari ngumo nene muno na mundo ndikanie kwanyu he thukuru itagwo Pasenga nginya njwe na kukundu itagwo gwa shati ni ndira imagine area Pasenga ni thukuru ni yekaga muno ki mathako
ona kiria yokire gwika ha between 2010 2012 13 15 no mbere yo aria mekaga wega muno mari Kangui na cukuru igwitwo Ngurika na ni kwari ingi yari na kuria yetagwo Jafine. Those were the teams iria ciekaga wega na ku tutakinyite 2010 so ni kaundu gokite gagitiganagirwo no kirora Pasenga yoka yeherari hokire timu yetagwo Lake Olbolosat Secondary School yatongoragio ni Francis Wanjohi ni murata wa Eunice. So nigetha Pasenga Olbolosat ikewega ri mwarimu wa Olbolosat oire mwarimu wa guko Pasenga riu uyu agitwara ugi wake haria wa mathako na agithama na athaki iganona so ni kaundu gakoretwo gagitiganirwo koguo for a secondary school go perform other than horocio wa age na ke ni ra depend na ngina mwarimu wa mathako mwarimu angienda mathako kana principal enda mathako cukuru ni gwika wega ndona to rathite kule Talanta Stadium na uzi Talanta ni rao ihoya ni reikirio na president wa bururi Ndagitari Ruto agitikira gukorwo kira haro kiu ona maundu mothe riu magikika kirekeka andaritwa ria Raila Odinga Stadium na nigikoretwo riu githũrimwo kahinda gwa kahinda ona muikaranga mukaigwa no kirathurimwo na riu kiratuka kirekereire by 85% gukinyeria muthenya wa iyo riria mundu gwitwo CS Muvuria na Soipan Tuya ule wa defense macerete kuo na igiuga giki nikio kiundu kiria kiega muno mbitikaini cia AFCON giuka ku bururi-ini undu uria mwega muno turona ukirikirira akana ukihanika thengia wa iharo cia Kasarani na Nyayo na cio guthi na mbere na gugithondekererwo nigetha gutigirira maundu mothe ni magacira wega mbere wa AFCON ona Nyayo ni tura expect ni gukorwo gigikunikwo mbere ya ngucanio icio and so far so good na ndiraririkana atiriri mundu gwitwo Festus na kono njitikirie ha njuge na higa gotigo no correctire tukibidi tutiari na Talanta Stadium tutiari na Rao Stadium twabidite na Nyayo Stadium na Kasarani riu so meaning gutende twagia kiharo giki kia such magnitude ni it's a boost, it's a big plus. Yes. Ni a plus go ku bururi-ini but ni ningienda kwira thirikari especially mundu gwitwo Elijah PS wa mathako tutire na ihinda inene because thaisi ni kwira turerwo atiriri Nyayo ni gukunikwo but we are not seeing anything happening tukerwo Nyayo I mean Kasarani nyeki ni gucenjio nothing is happening at least kiharo giki kia Raila Odinga Stadium ni turona progress na in fact yo 15% itigarite ri ni tumawira tunini kuria ite-ini na gwikira nyeki na nyeki maugire ikahandwo kindu nigetha kinyi ikiro iria irendekana ri ikahandwo ikare mieri 3 so ni ukuona kauti kaundu kanene but last year matwirite kiharo kiu gikahingurwo mweri wa 2 December last year riu nona ningi tugicoka kwirwo gikahandwo nyeki ikure mieri 3 ni kuona kuria mweri wa 5 so no twende kumaikiria ihoya tumere 2027 ndiri haraihu mwaka uyu matikumenya mwaka uyu githira so mekange mituke tondu guthagania mbitika cia AFCON ti undu mwe na guthagania mbitika cia CHAN twacereirwo gukona iharo magitindikirwo mbere makigwirwo tha he journalist utari thoni wa kuma bururi wa Ivory Coast urageretie kuga ati Africa tutire nginya bara na ndigwiciria ni aramenyaga ndiciria wikite research yake na ni okirirwo muno kuria ndio mitandao-ini niguo na ithuĩ ni twamuririkanagia twi kwanduka tukimwira atiriri agerie gucera Nairobi thutha ni ukorwo nginya barabara itahutagia thi cigeraga cithiete kiria na ingi irakwo makiria ni undu wa utigirira mihango hindi ya AFCON gutire handu gwa kwamaga jamu-ini kana urathi na mugithi kana urathi na ngari yaku kana urahuthira matatu gutire hindi gwakorwo gwikwama thiini wa traffic oro yothe. On the same njongera kaundu kanini heja moyo witagwo Elias Makori ni umwe arari kuria Morocco na araugire aringithani hospitality industry ya Morocco na ya guku we are better than even Morocco. Ona tiga ugona Ivory Coast ni rahusete ko nigethe hoteli waraga ya musukuru thitio capital city yao na Bijon ni Ruto kiga yari the biggest city ungikama thafu one uria yahanaga hindi yo no ria yahana na uria Kenya yahana ri akatari kundu kuri muno Nairobi na ndigiona ku muthuri ucio ni tukumurihira ndege akorwo gicera na guku thutha uyu one uria maundu mahana nigetha atige kwaria ndeto aiguite 1880s riria gutari Nairobi atacerete akamenya nete guikarite but kwigi horo wa AFCON ni tufatie uthianga makinya na ihenya na mbere na makiria muno tutekuriganirwo tugibanga iharo na miumagarire ya mashabiki na andu ona timu ya bururi tutigirire nayo ni turebanga nigetha tutikana kirutio wira wa guthagania ngucenio thaka cia thakara muno cia gia cama no na ithu twage gukorwo tugitarukia makinya kuma group let me throw the spanner into the works akijuri kioria ha gitarorio kirorio na mihehu mwaka ucio ni wa githurano
ni gwakorwo kabini ni geke ka mufiro kihura mufiro geti June wa mugwanja but again some factors politics ni kindu mangerora mufira no tutindike no githura no tutingitindika tondu ni kindu gi gatiba-ini and again ukirora ri bitika cia AFCON cia cenjirio igioka June no ni gukoretwo maundu maingi makoretwo magikika June so ugakora rimwe AFCON iratwarwo December kana rimwe gatwarwo January so it is either turehe mbere 27 January kana metere tuthurane tuthake December but ni kaundu tugweterera tuone uria megubanga no githurano gitingitiria non urugari ni ugakorwo kwe ru nure imagine githurano na mufira umenya June niguo githurano gigakorwo kinyitite mwaki na niguo ati AFCON na niguo AFCON no kunyitekane no kunyitane ni kaundu karori ugo na mihehu no ka discuss no ri to affect Tanzania na Uganda na matina githurano. You know we are the ithuĩ baba wa Uganda na Tanzania. Good one. Tondona final unaona muvira wa kuhingura na final kwina possibility mivira igathakirwo guku in even CAF kiria maroraga ri value for money ndungitwara muvira wa final Tanzania na Uganda na gaciri Nituthie kuria AFCON ni mwerorire AFCON na ndirorire AFCON tondu ndirakiri mucie ndirorire AFCON wega na final of course ni muonire ni kwagire gicanja makinene muno thutha wa ngucanio ya AFCON nitugo kwagia ngucanio ici ciagire ri ni kuragire sanctions riu tondu ndungikoguo weka gucoke mwage gupanisho nituonire thaki Senegal makiuma kiharo magithie dressing room na undu ucio ndunoyo wega kafira igire atia kiria rekire ni ratacukiria irekire uthuthuria iratacukiria andu aria maranyitekanire na mahitia iramatacukiria makinya ukirora he muthaki wa Everton wetagwo Ndiaye ni araheirwo mukana wa ngucanio igire tondu kuratuika ni a confront referee uria gutagiriire then hena Ismailia Sarr I think ucio ndikana wa Tottenham no athaka kuria England nake ni araheirwo mukana wa ngucanio igire Hakimi nake araheo bado mukana wa ngucanio igire mundu uria rapanishirwo muno ni coach wa timu ya Senegal ndimwetaga no ni thiao ni thiao no rugo ku bururi no tumwite thuo we ni araheirwo mukana wa ngucanio ithano na federation ya Senegal irekirwo irahurwo fine ukirora fine yothe ĩrĩa ĩragathĩkĩirwo timu ya Senegal tondu mundu araheagwo ban na fine kiama kia mubira wa maguru Senegal kirahurirwo fine ya dola 615 Morocco irahurwo 315 iria mabati gukorwo magituma gwi kiama gia CAF that is among makinya maria andu acio maratacukirio nigetha gutigirira ati kiundu ta kiu gitinecokera ona gutuika show ini itu ya last time ni ndahanire ta ndanyitaga coach ucio wa Senegal baru uri ekire ndamenya wa mbere ndungithaka mubira no hurithie no ginya urumirire wa I know I could tell the emotions were high na Senegal niyo kaga ikiona ati ta Morocco kumwe yatindikito ungerorire and it was good by the ni wega kugweta ugwati andu ni maiguaga Morocco to niyo muciiri wi kumwe foul ciao ri ni irahunite itirona gworitho no yungi akihutio hanini uguo taru kwiragwo atiriri Eunice atanaingira taru ukirora bao yo ya Senegal ri for me it was a clean goal taru ko yekikire England EPL it could have ne giarugamire no rugo karora riri as a referee no I make mistake ne bao no ugati bao mwana uyu ngine wero ni VR atiriri thiurore nyamu yo kana ni pena we referee wena authority kana wena kanya kauga kuga atiriri mwana uria ni gwikite mahitia ni ndagia na kanya ga game management ukeuge ti penalty ni free kick for you to balance by then go ru referee diko sine trona onetwo haria aroreri onerito ni penalty onerami condition yake tondu Hakimi ndaikirio ni kadeyo ndaikirio ni kuononire ni atorio iyo etagwo hand off ti kumuikia wa muikia ni kumushield wa mushield atorio agekate akigwithia so Senegal felt aggrieved ni maigua matindekereirio ruthingo-ini biu runa ni kio wakionire ona makihenerio tu ni koti wao makorwo makiumagara kuma kiharo ni maekire undu ucio na mituki muno no ni hakwa ngirora sanctions ciori Morocco ni maratanyaga muno ati CAF ikorwo igitua itua ria gukorwo magitunyukithia Senegal gikombe ni mageretie guikia ihoya rira gutharia uria mbere inene ria gutuika CAF ni maragwire gikombe
uthi na bene wikana na kirabu gia Senegal. Coach Chao na kentoronire akiuga mashabiki na endia mubira Senegal marambikire orio kiria WhatsApp group cia kumucangithiria ni mutoshe milioni 12 cia keza as a coach no arame duora mera icio mbeca ni sawa ni mugugicanga no tucihuthire maundu-ini mangi ici cia kaundu gaka ri ni ekuhota kwirugamirira akire wiki reke njurie kiuria okay ongagira hau ha mundu uyu coach wa Senegal ni eku affect World Cup tondu World Cup ri ni Senegal ni koyo na mefire 5 before ithakita World Cup ni group wana ginya na Brazil. I think it is nini by the way because no cia kesia bere cia kafu ithano ite kumenyekana kwa qualifiers kana cigukorwo cia naku iria ciguka bere ithano akorwo cigukorwo cithini wa World Cup nicio ithano friendly yes riu ni code Senegal ri ingiorganize no ko ne nguca ni inya cia friendly but you see there is a calendar kugituika kiria ri twina kiria international break yo ri ingibanga nguca ni igiri international calendar before tukinyete World Cup twina cigana ona ingibanga igiri ko twathi World Cup agemwe no ha friendly ndi musave game inya rukiuria when friendly ithondekagwo cia kwihariria World Cup ni taragwo ni gutarwo because as long as it is Senegal yes kuna teguseni dano bora kene cia horo tiki ni FIFA ri ziko ndani tugithi mubira wa futsal uyu ni mubira mwe ti mweru muno ni mweru guku bururi-ini no ni ugikoretwo kuo o kwa mahinda no ti ihinda ri miaka ati miingi o tukiugaga tore football yake ambiriirie uyu ni wa guthakwo ni anake atano ana thiini no mwe goalkeeper ja na ni mufi na tokoru toniri to post offside dole offside onside na offside dole ocio dole throw ins ni wa kire yao ni ya gukiki na kuguru na ni mararorera ni maraona na ni wa guthakwo indo kana arenas na ni mufira ru haha mauthi maguo kana kiria kiraroro thini wa thakia a mufira wa futa ni skills cianyu ciuria mugwibanga kuhuhania na ria murahuhania nao nona Kenya turatindikirwo muno ni nyanake cia Namibia oni makoretwo mena ginya ndigo ni wao mena ligi cia mufira uyu ithu ni ndi turambika ona ndigucira ka tu kwina ligi no ndi maundu maitu marathaganio kogo ni muthako mweru muno no rakihuthira ugu ndagu horo wa skills na ni platform jeru ya beo jithi andu gwibanga angikorwo ni mukuhota gukorwo mundu agithaka mufira ucio na ni urahuthira skills bado cia mundu gwithaka football ni uroneka ta urenda andu makirite kidogo kidogo na bado mukorwo skills kana hakiri-ini muhote gubanga na njira igwete na bibi ni maratwikirie nja turethaga tigiti wa AFCON cia mwaka wa 2026 no riu tondu ni magituhurire mekwao 84 maroka maratuhura muthenya wa iyo kuria Kasarani maraturingana 10-7 agregatiro ka 18-11 turaikorwo tugigikio nja no ni turarutanirie muno ni kuonania ruru ucio rungi kana mwaka ungi tukiingira ni tugukorwo twethegea wega ntuona athaki aingi ntwambia rigi ona ntwambike rigi citu nigetha maundu maitu na ithwe tugithie miaka ingi ona yo futsal ikorwo ni yagia mirina ni yekindira guku bururi-ini jitigiria tutengere hanini Harambee Stars na Rising Starlets ni marehariria yes ni marehariria ni turonire ira Beldino Demba githondeka kindu kiretirwo minicam iyo ni athakia guku bururi-ini arametire campaign especially aria etite thiini wa provisional squad arenda ku monitor progress ya ndugakorwo ni wetirwo provisional squad ine no mubira waku ni ucokete thi so ni megukorwo na camp ya wiki imwe then athakire megucoka moyo no ihe aria matakoragwo provisional squad ini ukaheo kanya uka-impress so aria meko impress no matire thiini wa provisional squad ni megukorwo magituranirwo na aria me thiini wa provisional squad nigetha meharirie ni undu wa mbitika cia WAFCON iria irathakwo mweri wa 3 mwaka uyu I think no kuria bururi-ini wa Morocco ni yoete kila kindu thiini wa gitaru kia Africa na no iratu host World Cup 2030 mena Spain na Portugal kwa Morocco ni no still hari okaundu kegie Morocco na Africa ni irathaka mfira kumwe wega no andu matironaga nikio nirona ringi mathire mwena wa in fact ona andu aingi mari mwena wa Senegal I was one of them and I have my reason tondu ni kurikana World Cup wengiri mahotana he mundu watuiri uhotani uno wangania na ngania inyu andu aya ngi no mwebange riu ithu twari Senegal sawa riu reke tugithie uhoro wa gikombe giki ngucini cia gikombe ahire twambe turore Nairobi United ndorore mubira wao magithaka na Azam na David Orelia I was able to watch that game go ku Nairobi na ndigago
niki tadona Azam tiene mufirari naguo kurora kurikana kwa joka kono warorire koja first half ule twathakaga tugicoka guka kugirio ndeka ya mwisho-ini nigetha tuhoto 2-1 I thought Nairobi United deserved something better than even on a draw nearly a fair result. Coach ndithikiririe coach wa Nairobi United akiaria riu magibanga ni undu wa gucana nerokete uko ndamuonire guku akiaria ni undu wa gucana no riu ya gucokerana confidence ya thaki yake yari njega muno makiambiriria in fact gucana niyo mabetie gufunga ni gwitwo Azam no ndiwe kana ni guoya macokire kugura kana ni ritwa Azam rira karika macanganya baadaye tondu mabe conceive ni mai conceive bao cigifuatanite but ndiwe group hiyo ndio niki ya marituhira uguo thiini wa betega cia CAF no ni rita ria uria mbere na riu makiri ugani-ini chances nacio ciria cigikinyihaga tondu wagithi mwena uria aria makiri na home advantage ya macambiki no magienda no mahoto kugarurania uhotani wa andu megutwa Azam wa muthenya wa kiumia ni muthakira ndonire hau hiwe na international repute ni wao wa Azam itagwa Feito To no amona Feito To ndamunire mbeka cia AFCON na Tanzania ndio nile mena damarora ri wiwa even utiere ndo mahana because ukirora Tanzania timu iria ci athakiega muno ni Yanga and na Simba I think kainge kwiragwo Azam ni namba 3 tona ono ni mari besha because that Kefeti Azam company ni kaga wega but I think kiria Nairobi United maraga ni kindu tungita experience because I feel agikorwo betika ni timu ya Gor Mahia rathaka kana tuge timu ta Tusker kana timu ta AFC Leopards ni magira hotire guthumba thumburana na timu icio cia tari Wydad Casablanca i group ineo twina timu iria Maniema ya kuria DR Congo na timu iria tweciragia na Nairobi United mangehota kuhota ni timu ya Azam no matiakihotire but so far bawe kwanja tipo yo witu ri nikieciragia bawe agifungo ya keriri waguthire muti ugikora ni arugite ukimugutha mugongo akigira so we cannot blame him no tuge ni mistake na ni kihanikaga but game yo ni nda expectaga tondu Azam niyo hutha thiini wa gikundi kiu kia B no riu tone makihotirwo na ni matete ngucanio ithatu ri ndirona ta mangicoka gucoka ringi tondu riu mauma guku Azam arathi guthaka na Wydad Casablanca guku Nairobi tho yo timu igoka guku tondu first leg yari awi then tuma guku ri tuthie Congo ithatu kwa noti ni uhoro muthiru so ndirona timu ya Nairobi United ta gukira mukoragwo nake kuri FM wetagwo mathiko mathikana macho ni mathikana Nairobi United iko nje what do you do is that a reality or mufira ituhana tondu menye even as we got to content to club championships ni cicire gutuonia uritu wa kirabu ituhana atia digiuga no etuonie tondu if it was Gor Mahia because for me I believe timu ya Gor Mahia ne ikoragwo very polished though ti polished mono but polished gukira timu cingi ciarithine konio erahurwo ri then we can atugite kurora nginya urora uritu wa mufira wa Kenya no tuge na bembo ni Gor Mahia Tusker ni namba 2 namba 3 yani kurigana na Raisi ni no he AFC Leopards ta namba 2 in terms of quality tondu Tusker ni shokete thi muno AFC Leopards are doing well kogo tuge AFC na Gor Mahia so kongere Kenya Police na timu cia corporate ta Tusker shigoka huthutha yes okay nitugithio uhoro wigie uhoro wa ngucani cia ikombe gia riri kia Kenya tugite KPL tene ndu twagita Moi Golden no alikana ni mwako gigitwo Moi Golden Cup hedio ni gukiari kirito Moi Golden Cup yari the current FKF this is KPL the Premier League Kenya Premier League Cup yes ingia ni cingirite round 2 na guku bururi ni tuthakaga ngucanio 34 ona ngeretha ore guthaka 38 because ni Premier League KPL no ni Premier League now the sponsor ni turageria kumu avoid ru ithu tumwita KPL ndanyita ndu wa maundu matiganite na niraingirie second round na second round guku ngeretha second round ko ngucanio ya 20 ngucanio ya 17 tu ngucanio ya 17 to tuthaka 34 na ukirora riu ni hindi raingirire round of 17 na timu ni irerutaniria muno so kwina fixture itiganite think rucio kwina ngucanio 3 Sunday guthakwo 4 na Monday guthakwo ngucanio 1 riu horo wa AFC Leopards gukorwo gikaganira to makoge na excitement riu ona mashabiki AFC ruga ndu mararumirira muno ona mashabiki ma AFC na nyitemi ao aigire agikorwo he kimera marona ona uru makuhiriirie ta kuria Ngeretha
andu twetaga kuyukia gikombe mahana ru mahana uguo kwina marona mena chances nyingi muno makiria na ni horo wa matondu ndugi compare AFC ya tha ici na last season ni maroneka ni macenjetie ginya muthakire na tha ici AFC Leopards na baigire na point 36 ndu na Gor Mahia ona utika Gor Mahia thakite game 17 ici githakite game 18 koguo Gor Mahia mufira mathakite na Kakamega Homeboys ena game matathakite nitugira match zire igukorwo igithakwo weekend ri ni igutwira weekend ri gukorwo hana atia muthenya wa rucio Kakamega Homeboys magathaka na Mara Sugar murawona atia cio Eyo ni Kakamega. Kakamega ni kichwa. Hau ni kichwa Hapo kichwa. Haya Mathare United KCB. Ni timu igire itareka wega but ni no he Mathare United because of late ni majitie gwika wega. Ni no gwena mwena wa KCB ni tuonire Kahata ni acokire kuo January ino turatiriha na ikorwo kimafungira bao yake ya mbere ngucanio yake ya mbere so with that in mind no he KCB. Haya Gor Mahia Sofapaka. Macho ni mathikane. Ni Gor Mahia. Sofapaka is one of timu iria cingithire relegation iri igithira. No ni ukurikana head maratindikite AFC Leopards wacho mathire relegation akogo no ikorwo egucania Gor Mahia gucinda no magatindikwo bado ni Sofapaka kiasi tu cha haja. Kwa gucania cia ithatu no ciratha kwa weekend iri kuratha kwa gucania ithatu. Rucio ni kwina ithatu Sunday kwina I think inya. Tondu Murang'a Seal kuria Sebastian Park ni magathaka na APS Bomet na horu icio ni point ingi ithatu cia mundu gwitwo Osborne Monday kirora na rekodi yake tiga ngucanio ri gagute imwe ya Gor Mahia aumite mweri wa October ago kogwa tari muringe tiga ngucanio ya Gor Mahia na niandikithitie wins igire ica-ine ikuhe na APS Bomet nao ni matefe fete haraihu muno ni losses marahura na draws theri kogwo muthenya wa kiumia Sebastian ni point thatu cia mundu gwitwo Osborne Monday riu ndira tuthie ngucanio cia mashinani Kwena mashinani negoritie mashabiki maitu atiriri musaputaga timu iriku ya hau mashinani hau loko na ndamera manyandikire mundu anjire atiriri wewe wa timu iriku goku loko nene Premier League ya loko ucoke uthie utanathi na kuria nja tondu tugucoka support team cia nanja turiganirwo ni timu ya gwitu gicagi taru timu cia gwitu gicagi ngiuga ni nyingi muno ni tondu kurigana na kuria nyirete kwanza Kiambu muregi muno wa Bia Central Regional League ni nyu mutongoretie mwe timu makiria ma 60 hakuhi 8 yani Kiambu maundu manyu ni tofauti no hena ingicira draw irekirwo muthenya wa ira ya FKF Cup na twina timu cia Mulimani kadhaa thini wa gikombe giki Atagituro FC fixtures ici ya mbere ni ya mwambĩrĩrio wa mweri wa February next weekend Gituro ni gathaka na KSG Ogopa raundi ni ya mbere andu megwitwo Murang'a Seal magathaka na andu megwitwa atia ni marora no makire guku theinie na Githurai All Stars Gas Githurai ona omego guku theinie Rimuru FC ni gathaka na 3K ya Embu that's a good one, that's a good match yes na kwina Turi FC ni ya Naikuru ni gathaka na Chebaiwa Lions diretha cia first rounds na goko thi first round yes bota FA kule grado ya timu cia thakaga uria ya bagia goda tugweta icio ni undu wa iria ciumite mwena uyu wa gwitu kamira tuigirete mashinani taru kiki wa play ndimurithia ni wakwa njira athakaga supportaga timu itagwo Murungaro FC Murungaro ni yako ni yake na Gofu aga support Thika United Kenya timu iria nene agacoka ni wa Chelsea the Blues nehega no combination hiyo neja haya video ni maina ri supportaga timu itagwo Spinners FC yes agacoka support Gor Mahia agacoka ni wa Manchester United very nice akiri na wiki njego ci eze wiki yake njega haya Dennis Kamaure supportaga Kagothi FC Murang'a Seal na Chelsea the world champions haya ungagacoka kanjira atiriri ndigwendaga unjire timu yaku ya hakuhi ugacoka haya Christine wa Boire ni Murang'a Seal Gituro FC na Arsenal Die Hard ena mixed wiki yake ni rare duka Gaturo FC Gituro FC Murang'a Seal na Arsenal Murang'a Seal weekend yo ni ramwikite wega ona Gituro ni amwikire wega tondu ni maguthire uba wigire me Congo Boys me maguthire Congo Boys me gicwa-ini 2-1 muthenya wa Saturday
koguo wiki ya mundu ucio rari ya Christine akoni Christine rari njega muno sana mundu gwitwo Ngugi PWD ni wa kuria mwena wa Makongeni Thika uyu roko timu yake ni ya Kiandutu kuria Thika na regional EPL ni wa Manchester United Ngugi twire guko Kenya Premier League tumenyekana ukiri wa Kabati guci ni wa Kabati tondu turiganaga nake Thika Stadium gwicire ni wa Kabati haya langorero atire ni mundu gwitwo riri ni mundu gwitwo Nyambura aretwo Nyambura wa Kaido Nyambura Kaido aranjira atire toria uria kuga ati ha Morocco na tutauru in fact by the way tumesahau no horo cio bado no marafainirwo the ball boys aria moyaga herere ndona mundu ikaraga haha kipa wa Seres areherwo tauro ni kipa wao ri aya ball boys na metagwo ati steward magoka makoya makaiya magatwara na ku so that is one thing bado marafainirwo kiama kia mufira wa maguru bururi-ini wa Morocco ucio ni ndona ni Nyambura sawa Nyambura wa Kaido ni mashabiki ya mufira F50 Kimondo ri araiga supportaga Manchester United na Tusker no ndarajira timu yake ya loko ya hau hake ni iriku ni atwire ya gicagi ndoko ni githiga kuria Laikipia tokono wasegera ameitire Jubo thuthoyo me division 1 yes koguo mashinani tugucoka gutigire andu ni matira timu ugutia mashinani haha ndina maumirira ma ngucanio cia thakirwo kuria Girigiri cia Hana Jerry Ng'ang'a tournament mamwita Cheerleader ni kuria Morendat Ward Gilgil na maumirira ma itura ria Langalanga timu ya Young Lions ya hotire timu ya Gatundu na bao 4-1 Ngumo na France kiuma draw ya kifugo gwa kifugo Langalanga Junior ikihotwo ni Avengers na bao 5-1 Langalanga Senior ikiuma draw ya bao 2-2 na White Eagle na magacoka kunjira Gitare bitika icikajia Sunday no na no igukorwo igithakwo kundu kungita Karunga nigetha gutigirira anake mwena ucio ni maikara busy icio nacio ndina cio ni ndatumira ngucanire tongesho wa Boy tournament kuria kundu gwitagwo kuria Rironi Stadium na ngero muthenya wa rucio kwina muthenya wa Sunday kwina ngucanio 4 ya mbere ni ya opening match ni thaa 4 gatagati ka Rironi under 15 magithaka na Murera Njau under 15 that place playoff igathako ni Loreo FC magithaka na Magomano FC na final igakorwo ya Huherio FC magithaka na Nyandarua Teachers na ni Sunday mweri imwe wa ni mweri imwe wa February Sunday mweri imwe January yathira kuria wadine ya Muthithi bitika cia mundu gwitwo chairman Gachwe Bravo acirambiriria raundi ya keri kana season ya keri muthenya wa Sunday na ni amugeithia muno mundu gwitwo Gachwe Bravo na kuria mwena wa Makuyu bitika cia golf ndi kwina ithurano cia Makuyu Golf Club Makuyu Golf Club ndamiona wega pio ni marenda gwibanga nigetha na kuo Murang'a golf ya gwetweka gwitana na kuo ku thiini ni marebanga ni undu wa ithurano cia muthenya wa umuthi ona ni maratwirorera na ni mamugeithia sana nake mureithi wa kuria Gatundu South FKF Cup ni aradirikania kiga aria methini nio matongorete group A kana pool A Sunday magathaka na Mudoro SA na Kemunyo pool B mathake na andu megwitwo Mama Ngina FC Young Crows magathaka na Muthiga Youth na Homeboys mathake na Young Rovers ndrona mathaa ni turambia haya ruria tuthie ngucanio cia Premier League nundu wa mathaa tunatheka kindu ithatu cia kurikiria rucio ngucanio cia Premier League igathako rucio game ya mbere ni ya Brighton na Everton rucio that's a tough one magafungana but ni game ya mundu wothe tariu ni ndonire Everton maikarirwo muno ni Leeds the midweek but macokire magititika muno no makiuma draw ya bao 1-1 so ligi hae kinyite ni ndito it will be hard to kugana urahotana ngucanio but what will be happening andu ni marifunganaga Leeds igakorwo kiharuka kia mucii gitagwo Elland Road makanyitwo ni Arsenal it will be a tough one Arsenal ndikahotana njira huthu no ni kainukia point 3 to ni racibatara muno haya nini ndirona makihura draw na Leeds ana ni ndeciria it's not guaranteed yes. Leeds ti njega ni ndirona igithaka na Liverpool muthenya ungi na ngimitigira muno niwe ni Liverpool no ni Arsenal yeah sorry haya you apologize na noyo zira thaka na Bournemouth ni tacokete mufira wa tene ona gutikana iratete athaki ya hinya muno ta Semenyo na kina kinoni urerekire Liverpool over the weekend Wolves ndirona teka tindikwo muno ni Bournemouth yoneka hurwo because no uzire mucie itapigwa itapigwa no ni magafungana that one ndenda mundu uria ubetaga na shabiki arore muno hau goal iko haya Chelsea West Ham tough one muthiru ucio
Chelsea Chelsea kuma yoka na Rose niyo isa ni macio ni mathika ni mathikane no ri uririkane West Ham ri irari kuria relegation no ni rehuranira ihonoke so haita kuwa right no Chelsea ni makahota haya Liverpool na Newcastle Liverpool yemucie Newcastle ni gucerera kuri Anfield ni magatindika na no Ancelotti agikienda gute point icio ithatu ri no etere haya Sunday Aston Villa Brentford hiyo ni ngumu that's a tough one Aston Villa yemucie na ndoni ira mathakire wega muno na timu igwitwo I think ya Germany marahotetwo 2-0 maragira dakika 50 cia mbere na maragira ni ndamenya ni anogu lakini watashinda because no marenda guthaka bitika cia Champions League Arsenal ni maramehugura makamona mari haha ndona ni sete turarora ndio maiga na point ithu tutirarora Villa haya Manchester United Fulham ne mathikane mwenendo ni ule dia ndrona draw ona nire kenduta maoni uria mwaruta manyu ma Leeds na Arsenal hau ni ndrona ka draw tondu eno hype eno iho no twamenyerire new manager syndrome ona uria oka ni ahurire City Amorim akihura game igire wega ya gatatu ria no uria njugaga timu ici nene ni muthakaga wega no rika rianyu wira kuga Fulham ni wega wega kiburi haya Nottingham Forest Crystal Palace hey Palace ni marigiro ni weekend ni Chelsea Palace kuma maherero ni Gwehi na nimerero ni Media Eze matikoretwo me uria twamoe na nitakochio Glass na arenda kwehera ndirona ta arenda guikara kuo kochwa Glass na ya Crystal Palace Nottingham Forest no de manegere kichwa memushie hata jana wameshinda Tottenham ya mwisho Tottenham na Man City bogi team ya Man City Man City ona igikorwo ina bemwe na Spurs na Batwendi ndiko igucanio huthu riu ithuita Arsenal no ko tutiendete Tottenham ri rucio twithutha wao tukametaga London Brothers I mean on Sunday ugayo horo mathaa makwa ni mathira juge tugie horo ni ngatho kuri mwiroreri mundu gwitwo Chege Waturaga agonjira matereba mothe maturaga ni meguturoragira kuri All Kalau stage na kihara basubukia marugamirire mashabiki aria giothe mandikite mathi wa Njohi wa kuri Atalanta FC kuri kaunti ya Murang'a nyinyi wote rucio twikwanduka tukimurika maundu dereti itu ni gihoro cio wa age cheating kana kwena ni wa miaka mathako ni matiganite tumenya niki kiraria kingi twina mundu gwitwo General Shohi wa Itha Fethi ni ngatho muki Saturday gakoro de mweno kugucire gathi game ya Gituro magithaka KU Thank you. Yes. 30 seconds he muiritu turaga njira ndoka guku wa Royce ambwetagwo Melitas ngugeithie na ni twerorerwo ni ndungu nganga wawe uci taekwondo na Flozi wa irimu gatagati-ini kangera matwandikira tumacokerie ngatho ni gutwirorogira hindi ciothe na tugukaribithie mwaka uyu tutironanite riu ithuĩ ni twihariirie gutindika meri eno itu nginyagia mwisho wa mwaka uguo matwirorere turi maheaga maundu mega muno maria marahanika iharo-ini. Asante sana mwiroreri ni Juma mathiite muno tondu kira kiracokeria tabarira ya Kiburi. Thank you muno ndu wa gucora na ithuĩ shabiki wa mathako twikage uguo hindi ciothe muthenya wa Friday thini wa tabarira no wendete ya BTK iharo-ini tigiega twena no muthenya wa Jumatatu hindi ya tabarira no rucinithia wega.